Tauni-inĩ ya Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũthigiti ũyũ ũgucagĩria mũndũ akĩhĩtũka, no ti kumana na ũrĩa wakĩtwo, ĩndĩ nĩ rĩtwa rĩa mũthigiti ũyũ rĩrĩa ciugo ciaguo iratwarana na ndini ya Gĩkristo. Jesus Son of Mary nĩrĩo rĩtwa rĩa mũthigiti ũyũ, na ndini ya Gĩithĩramu ũgetwo Masjid Isa bin Mariam, kuga Jesu mũrũ wa Maria, no ciugo ici iratwarana na ndini ya Gĩkristo, no ũtaũku wacio kũrĩ Ithĩramu irĩ na ũtiganu mũnene mũno. Tuliipa hiyo jina kwa sababu tunataka kuonesha ulimwengu tunamtambua Bwana Yesu, kwamba yeye ni mtoto wa Mariamu na ni nabii na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na alikuja kuleta the gospel, the injil. Sisi tunaitambua kama injili. Kũringana na Idi Abdulrahman, ũrĩa nĩ mũrutani wa Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Jesu kũrĩo nĩ mũnabii na nĩ mũtũmwo wa Ngai. Sisi Waislamu tunamtambua Yesu kama mwana wa Mungu. Kama tunamtambua Yesu kama mwana wa Mariamu, mtoto wa Mariamu, si mwana wa Mungu. Sivyo ndo sisi tunamtambua, tofauti na vile Wakristo wanasema yeye ni mwana wa Mungu. Mũgarũ na kũrĩ ndini ya Gĩkristo atĩ Jesu nĩ mũrũ wa mũmwe wa Ngai, kũrĩ Ithĩramu kũrĩ na anabii na atũmwo aingĩ, na Jesu nĩ ũmwe wao, no ti mũrũ wa Ara ũrĩa nĩwe Ngai wao. Ameelezewa vizuri ndani ya Qur'ani, tangu kuzaliwa, kutabiriwa kwake na kuzaliwa kwake, na hata ile mlango ambaye amekuja kusimamia. Na tunaamini ya kwamba Bwana Yesu ama Isa bin Mariam atajitokeza siku ya Kiyama na atakuja kugawa kila umma katika mitume wake. Kwa hivyo sisi tunaenzi Bwana Yesu. Kũheo rĩtwa rĩrĩ kũrĩ mũthigiti wa Barisho nĩ gũtĩa ũmwe wa atũmwo na anabii a Allah ũrĩa nĩ Jesu mũrũ wa Maria. Isa, Yesu ametumwa na Mwenyezi Mungu na ana sifa mbili, yeye ni nabii na ni mtume. Idi nĩ atarĩirie atĩ rĩtwa rĩrĩ rĩanacũngĩria mũthigiti ũyũ gũtharĩkĩrwo, makĩonekana ta maragĩra ndini ya Gĩkristo gĩtĩo, ĩndĩ ũyũ nĩ wĩtĩkio wao. Tunakemea hiyo tabia. Misikiti ya Kirinyaga isivamiwe na mtu yeyote. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na utakapovamia msikiti, adhabu itakayokupata kwa sababu ya kuharibu nyumba ya Mwenyezi Mungu, utapambana na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo usitumwe na mtu kubomoa msikiti. Hiyo ni tabia ambayo sisi tunakemea. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mũthigiti-inĩ wa Jesus Son of Mary Barisho kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.